maya magithiaga na mbere mundu uikaine ta minister wa utungata wa muingi uria uikaine ta Moses Kuria ni ekorire ringi ogiterengeini ya gwikora haceke na ni thutha wake gwikora magikaniria miari na makiria ona ningi na mundu uikaine ta Francis Atwoli no uria ni murugamiriri kana mwandiki munene wa ruhonge rwa kotu guku bururi-ini niki giacungireirie undu uyu minister uyu Moses Kuria ni ndikithitie kuga ati aruti wira othe thirikari bago ni ukorwo mari rungu kindu kiukaine ta contract ni ukiuga ati mariandikagwo na kandarathi na koguo kandarathi yaku yathira ugacoka ukorwo ati ni ukurikia ku undu ukionekana gukorwo ukimukia handu haceke na kuria akiaraniria ngina na nandiki ya mohoro na makiria augire ati ona mugomo uyu wa marigitari ni mugomo utari na kihariro riri akari na makiria akenya mathiite na mbere na kuga ati no muhaka arigitani makuru magitangikirwo na njira iria yagireire muthia ni mundu uikaine ta Kipchumba Murkomen no ria ni minister wa kiria tungikiuga ni transport kana ukui guku bururi-ini. Murkomen anekora giterengeini kuona ati ni minister uyu kana ni minister uria kuthiite na mbere na kwirikana ati ni agite kihariro wira-ini wake. Ririkana kiharo kinene kia ndege guku bururi-ini JKIA hari hindi kirakoretwo gikiura na njira nene na ririkana kiharo giki ni kimwe gia iharo iria tungiuga ni iharo cia kimabũrũri no riu maya magithiaga na mbere ni kwirikanite ati mundu uikaine ta Kipchumba Murkomen ni athiite na mbere na gukira thirikari ya President Uhuru Muigai wa Kenyatta no na agikaga uguo mundu uikaine ta Kipchumba Murkomen ni onekanite gukorwo akirikana ati ndari na kihariro urutini wake wa wira. Gukiri uguo Raila Amolo Odinga mutongoria wa ngwataniro ya Azimio mena atongoria ngikiheri ni mathiite na mbere na kuga murutire wira kana murutire wa wira wa atongoria aria mari rungu rwa kindu kiukaine ta dudu ya minister ni undu utakinyanire. Ririkana kiumia kihituku ruhonge rwa Tifa guku bururi-ini rwa kurukirekereria ndari cia kuga uria o makoretwo makiona na makiria kumanagia na uruti wa wira magakiuga ati mundu ta Millicent Nturi ni wari worst performed na akaheo grade ya E- kumanagia na uruti wake. Page yake ya gatheti ino igatariria page ya gatatu ya gatheti ino ni thietera na mbere na gutariria uhoro wigie kiria tungiuga ati ni githagathago kiria gigucungiririo ni kiria tungiuga ni mathukuru gukorwo mahingitwo. Page ya gatatu ya gatheti ino ni tariria ati ni kana kumanagia na miario. Ririkana mathukuru tugunda gutariria mari mahingurwo tariki 29 mundu gwitwo Ezekiel Machogo akiuga ati mathukuru moma mahingurwo umuthi ari tariki 6 no President William Ruto ndumiriri yake ya bururi-ini ugire ati mathukuru matigukorwo makihingurwo kunginya kahinda gatoikaine kumanagia na muyuro uyu wa mbae. Riu maya magithiaga na mbere rurikiriria riboti ihahana ni ati riu ukiagago giki ni gigucungiriria arutwo aingi gukorwo magikiurwo ni githomo kia ona makiria kalenda ya githomo gucenjia mwaka wa 2020 na that is 2020 mathukuru maingi ni mahingirwo kumanagia na kiria tungiuga ni murimu kwa COVID-19 na makiria uria wonekana gukorwo hutitie bururi wa Kenya gatagati-ini ka mweri wa March na kiria tungiuga ni mweri wa November undu uria wacungiririe mu kiria kana kalenda ya githomo gukorwo gicenjia. Riu gukiri uguo kuringana na mundu uikaine ta the Kenya National Union of Teachers Chairman Collins Oyuu ni athiite riu na mbere na kuga ati riu no muhaka ministry ya githomo ikare thi na ikorwo gicenjia kiria tungikiuga ati ni kalenda ya githomo. Gukiri uguo ciari nao ni monetwo kana ni moretio gukorwo kana ni moretio gwitikira kugia na umiriru na makiria mahinda-ini maya riri ndari ciugite ati mathukuru 1967 na mugwanja 1967 schools nirikitie gukorwo ihutetio na njira nene. In fact kwirikanite ati thukuru ingiona ni cionekanite gukorwo ni muyuro uyu wa mai na koguo riu aciari magathi na mbere na gwikirio ritana ri gukorwo mekana metikire gukorwo magikiriria uhoro uyu riri nake President William Ruto arakorirwo giatha ambunge na kumera ati kigina kinene riu kia NGCDF na kiria mamukagira ni gikumateithĩrĩria kana kiaguo ni guteithĩrĩria na njira nene andu aria tungiuga ati ni arutwo na makiria gukorwo magiakirwo mathukuru weru. Uhoro ucio ugatenderio ni gatheti ino ya The Standard. Ni gatheti ya The Standard. Tuthi na mbere kana uhoro wigie o mathukuru ni umurikitwo ni gatheti ya The Daily Nation na makiria page ni ya kana uhoro uyu ugathi na mbere na kuonekana guthie na mbere na ukorwo ugikihutia na njira nene. Gukiri uguo petugiriru na mbere ni ati Aino horo wina sama muno haha page ni ya gatandatu ya gatheti ino ya The Daily Nation ati Ruto's government a tower of Babel amid conflict messages.
aya mundu ikaneta President William Ruto na makiria na wathani wake ru o ringi nimekorete igiterengeine riri a Kenya mathiete ru na mbere na gukorwo magituma ndumereri itari cia gukorwo igikinyanira na makiria iguru rigi uhoro uyu wa mathukuru na makiria ukiretwo ngiuga ati ni kiguo giki koguo uhoro ndiranyitithania na uria uwe gatheti-ini no ya The Standard gukiri uguo president na thiete ru na mbere na gukirirwo riri nake mundu ikaineta Ezekiel Machogu tuguda gutariria ona kaneta gwikora haceke. In fact ona kuri na mundu gwitwo Raila Odinga na kuri ugite ati mundu gwitwo Machogu na matiri na ngorani ona eigana ati na mundu gwikaineta the late Professor George Magoha uria wakire minister wa githomo na makiria thirikari-ini ya president uri rari kirikana president wa kana Uhuru Muigai wa Kenyatta kumanagia na uria thirikari ikoretwo ikiruta wira na andu magathi na mbere na kurania atiriri thirikari igukorwo atia ikiruta wira na njira teno na makiria thirikari kana gukorwo wira iraruta wira tetaremenya riri magathi kana riri mathiete ru na mbere ugate no muhaka President William Ruto akorwo agitafania ugaruruku na makiria ndudu-ini yake ya minister niguo hote gukinyaniria kiria tungiuga ni kiria tungita the plan. You can't silence Raila. Kalonzo hit out to Kenya Kwanza leaders. Mundu ikaine ta Kalonzo Musyoka nithiete ru na mbere na kwira atongoria kuma ngwataniro ya Kenya Kwanza ati mutingihota gukiria Raila Amolo Odinga maya mokite riri mundu gwitwo Raila Amolo Odinga kiumia kihituku na makiria iyo kaguthira mundu gwitwo Odinga onekanie gukorwo ayukire na njira nene na makiria mi wathani uria warekereirio ni thirikari wa andu aria tungikiuga maikarite kuria kuri na haho ya gukorwo ukiara kana ukiara na makiria kuri mwena wa mukuru kuri thirikari ya rokire gukorwo ikimumurira andu acio nyumba mahathaini ma hwaini Raila ni akorirwo agikinyite mini ya gukorwo akimahe irio noro hamwe na indo gukomera ritiganite no ri wagithi na mbere na gukirira mundu gwitwo ti President William Ruto na makiria kumanagia na undu uyu agakiuga ati ti hinda riega gukorwo andu makimumurira manyumba riri mbura nene yonekanite guthi na mbere na guikorwo igikiumira maya magithia kana mbere nake uria tungiuga ati ni mutongoria wa aria ingi bunge-ini ya gibũrũri no ria wikaire ta Anthony Kimani wa Icũng'wa nake ni aronekana gukorwo agicokeria mundu gwitwo Raila Amolo Odinga no na kimucokagiria Kenya ni mugite ati ona ni kaba Raila Amolo Odinga akorwo akiaga giti giake kia African Union na makiria akorwo agicokereria guku bũrũri-ini kuona ati kuma hindi iria aumire na akiuga ati ni aretha giturwa giki riu mundu wikaine ta Raila Odinga ni egwikora kana bũrũri-ini ni ucungiriirie bũrũri gwikora haceke kuona ati gutiri na mundu raikia kega kana mundu raikia kabiru thirikari ya President William Ruto na no akigwa riria Raila aronekana gukirira mundu gwitwo Raila na kana Raila aronekana gukira President William Ruto na akimutongoria wa ringi bunge-ini ya gibũrũri arakorwo yukira na njira nene mundu gwitwo ti Raila Amolo Odinga magithi na mbere na gukiuga ati we wira wake ni wago ni ukorwo kana wira wake ni aramenya ni uriku na koguo magithi na mbere na kuga ati ni uhoro uguthii na mbere na kwa makao kana ugucungiriria na makiria gutumura wari mwari gukiri uguo Akenya ni mugite ati korwo Raila Amolo Odinga acoka guku bũrũri-ini maundu ni megukorwo makiagira hatiri undu ta nganja ni kaba undu ucio ukorwo ikinyanira guku amandu angi magithi na mbere na kuga ati thirikari irahuthira gituro giki kia African Union gukorwo igikiria na njira nene Raila Amolo Odinga riri no abunge angi matiganite na makiria kuma mwaho-ini uyu mugite ati ona angikorwo Raila ni arenda giturwa kiu no mwakatigirire ati guku bũrũri-ini ni egukorwo akihuthira njira iria yagireire korwo ni nyuma na gatheti ya People Daily ningi agutariria ati Raila Amolo Odinga riu ni akinyite handu na agicokia kumanagia na uria onete ati waya gukorwo ati ndagakorwo akiyukia giturwa giki kia African Union niki thikiririe ndiri na gatheti yo ni gugutariria uria gatheti yo irauga gatheti yo ni taririe thikiriria mwiroreri wakwa gatagate ka andu aria marahunanira giturwa kia African Union hari na mundu umwe no ria umite kuria bũrũri-ini wa Somalia na mundu ucio ni kwirikanite ati riu ni onekanite gukorwo ari na uhotani munene na makiria gukirikana ati riu njata yake ni cangararite na riu bũrũri kana mabũrũri 30 kuma gitaro-ini kia Africa eri na mabũrũri 55 na koguo mabũrũri 30 ni monekanyite gukorwo makinyita mbaru uria urahuranira giturwa giki kia African Union chairperson kuma kuria bũrũri-ini wa Somalia na koguo ni gukiuga ati angikorwo mabũrũri mothe 30
nimegukorwo makinyita mundu uyu baru nigukiuga ati Raila Amolo Odinga giake ni giatota na nikio andu angi kuringana na maratariria ati waye gukorwo ni ndameria kana ni imwe cia ndamairia president kana mundu gwitwo Raila Amolo Odinga onete na akona ati onageria kugiginya na kuona gite kiu ndakorwo agikiona na koguo ngatheti ya People Daily igatariria rugano ru na njira ithiranite twacokereria ru na ageni yakwa nituguka tumurikie horo na njira ithiranite koguo ndugetikire guthira mitambo tuke tumurike maundu maya mothe na makiria ndereti itu ya muthenya wa mothe tukorwo tukiruta horo kana tukorwo tukiariria horo igi uruti wira wa thirikari na makiria itemi ria gukinyaniria kiria tungiwa ni the plan macio na mangi no twacokereria guku ni kwa Muthingi TV turamba guikiria ru turacokereria na ageni yakwa tukorwo tukigira ndereti ni itu ya muthenya wa mothe ndugetikire guthira mitambo ria koni Kariuki wa Ndwati ni turacokereria